Elia etekera tukonyite ogeni thĩinĩ wa thukuru na ya Thabatũ harĩa tũcemanagio kiumia gũthoma na kũigua kiugo kĩa Ngai, na thĩinĩ wa mĩeri ĩno ĩtatũ ĩrũmĩrĩire mweri wa Januari, wa February na Machi, tũgũkorwo tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ kũnyitithania igũrũ na thĩ, Kristo thĩinĩ wa Filipi na Kolosai. Kũnyitithania igũrũ na thĩ, Kristo thĩinĩ wa Filipi na Kolosai. Iyo nĩyo lesson tũrathoma mweri wa Mũgaa, wa Mũratho na wa Kĩhu mwaka wa 2026. Lesson ciothe cia January, February na Machi ciandĩkĩtwo nĩ Clinton Warren. Ĩno nĩ lesson ya mbere. Lesson ĩno ya mbere kiugo kĩayo nĩ mũnyarire no ti mũtiganĩrie. Mũnyarire no ti mũtiganĩrie. Ĩyo nĩyo lesson ya December 27 mwaka wa 2025 nginya January 2 mwaka wa 2026. Mũthomi wa lesson ĩno egũthiĩ na mbere gũkorwo arĩ Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratho wa Mũgane. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno njerũ. Ngai witũ nĩ ngatho nyingĩ tũgũgũcokeria nĩ gũtũkinyeria mwaka ũyũ mwerũ wa mwaka wa 2026. Tũhe nyota wa kiugo gĩaku na ũtũnyotore we mwene. Igua mahoya maitũ mũndũ harĩa arĩ, na mwĩke wega twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. We mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya mbere mũthenya wa Thabatũ mweri wa 12 kana December 27 mwaka wa 2020. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ mũnyarire no ti mũtiganĩrie. Mũnyarire no ti mũtiganĩrie. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Aefeso 3 mũhari wa mbere, Akorinitho wa kerĩ 4 kuma mũhari wa 7 nginya wa 12, Atũmwo 9 mũhari wa 16, Filemona mũhari wa 15 na mũhari wa 16, Akolosai 4 mũhari wa 9, Afilipi 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3, na Akolosai 1 mũhari wa mbere na mũhari wa 2. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũririkana tũgũthoma Afilipi 4 mũhari wa 4. Riugaga atĩrĩrĩ: ikaragai mũkenete hĩndĩ ciothe mũrĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ona nĩ nguga o rĩngĩ, ikaragai mũkenete. Mũhunjia ũmwe wa Adventist ũrĩa wohetwo nĩ thitango cia maheni nĩ aikarire njera hakuhĩ mĩaka 2. Ona akorwo kĩambĩrĩria-inĩ nĩ atangirwo nĩ ũndũ ũyũ mũno, nĩ akuũkĩirwo atĩ njera yarĩ kĩharo kĩa wĩra ũrĩa Ngai amũhete. Rĩrĩa arĩa marĩ njera nake mamenyire atĩ arĩ mũhunjia-rĩ, makĩmwĩra ahunjie. Nĩekire ũguo na akĩheana ona maandĩko. Ningĩ nĩ abatithirie ohwo na agĩtongoria magongona. Rĩmwe nĩ etĩkagĩra atĩ warĩ ũndũ mũritũ kũhunjia njera, no ningĩ warĩ wa gĩkeno, makĩria rĩrĩa wona mahoya magĩcokio na mĩtũrĩre ĩkagarũrũka. Paũlũ andĩkĩire Afilipi na Akolosai arĩ njera, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Filipi 1 mũhari wa 7 na Akolosai 4 mũhari wa 3. Ũma nĩ atĩ Filipi kuo kwene thutha wa Paũlũ na Sila gũthitangwo hatarĩ kĩhoto, mũrangĩri wa njera nĩ ohereire magũrũ mao ndungu-inĩ, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Atũmwo 16 mũhari wa 25. Ũtukũ gatagatĩ nĩ mahoyaga makĩinagĩra Ngai nyĩmbo, nao andũ arĩa angĩ mohetwo makamathikĩrĩria, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Atũmwo 16 mũhari wa 25. Nĩma nĩ moĩ gũkena hĩndĩ ciothe. Kiumia gĩkĩ tũkũrora maũndũ marĩa Paũlũ ang'ethanĩire namo. Nĩonire muoroto mũnene makĩria wa marĩa mamũhanĩkĩire, na hihi no twĩrute nake rĩrĩa twacemania na moritũ maitũ, kuona tũtiagaga gũcemania namo. Ĩno nĩ lesson ya mbere mũthenya wa Jumapili mweri wa 12 kana December 28 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ Paũlũ muohwo wa Jesũ Kristo. Paũlũ muohwo wa Jesũ Kristo.
Mabuku ma Filipi na Kolosai metagwo mabuku ma njera tondu mandĩkirwo rĩrĩa Paulo arĩ njera, na macio mangĩ nĩ a Efeso na Filemona. Athuthuria aingĩ meciragia mandĩkirwo rĩrĩa Paulo arĩ Roma, ta kuma mwaka wa 60 nginya mwaka wa 62 thutha wa gũciarwo gwa Kristo, na no ũrore ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 28 mũhari wa 16. Rĩu tũgũthoma a Efeso 3 mũhari wa mbere na Filemona 1. Tucokie kĩũria gĩkĩ. Bata wa ũrĩa Paulo ataragĩria kuohwo gwake nĩ ũrĩkũ? Nĩ tũthome ibuku rĩa a Efeso 3 mũhari wa mbere. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio niĩ Paulo njohetwo nĩ ũndũ wanyu andũ a ndũrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũtungata Kristo Jesu, nĩhoyaga handũ hanyu inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Filemona 1, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa mbere twambe tũkinyie wa 6. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ niĩ Paulo njohetwo nĩ ũndũ wa Kristo Jesu na Timotheo mũrũ wa ithe witũ, tũratũma marũa maya kũrĩ Filemona mũrata witũ ũrĩa twendete na mũruti wĩra hamwe na ithuĩ, na kũrĩ mwarĩ wa ithe witũ Apufia, ona kũrĩ Arikipo ũrĩa ũrũagĩrĩra ũhoro wa Ngai hamwe na ithuĩ, ona kũrĩ kanitha ũrĩa ũcemanagia gwaku mũciĩ. Mũrogĩa na wega na thayũ kuma kũrĩ Ngai ithe witũ na kuma kũrĩ Mwathani Jesu Kristo. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa ngũkũririkana mahoya-inĩ makwa-rĩ, nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho hĩndĩ ciothe, tondũ nĩ njiguaga ũhoro wa wĩtĩkio waku thĩinĩ wa Mwathani Jesu na ũrĩa wendete andũ arĩa othe amũre. Nĩ hoyaga atĩ ũgĩe na kĩyo rĩrĩa ũkũgwatanĩra nao ũhoro wa wĩtĩkio waku, nĩgetha magĩe na ũmenyo wa maũndũ mothe mega marĩa tũrĩ namo thĩinĩ wa Kristo. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Filemona 1, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 7 tũkinyie wa 16. Riugaga atĩrĩrĩ: wendani waku nĩ ũhete gĩkeno kĩnene mũno na ũkanyũmĩrĩria, nĩ tondũ wee mũrũ wa ithe witũ nĩ ũcanjamũrĩte ngoro cia andũ arĩa amũre. Nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, ona gũtuĩka no ngwathe ndĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo atĩ wĩke ũrĩa wagĩrĩire-rĩ, nĩ kaba ngũthaithe o wĩke nĩ ũndũ wa wendo. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, niĩ Paulo ona ndĩ mũthuri mũkũrũ na ningĩ ndĩ muohe nĩ ũndũ wa Kristo Jesu-rĩ, ngũgĩgũthaitha nĩ ũndũ wa mũrũ wakwa Onesimo, ũrĩa watuĩkire mũrũ wakwa ndĩ gũkũ kĩoho-inĩ. Mbere ĩyo ndarĩ kĩene kũrĩ we, no rĩu nĩ atuĩkĩte mũndũ wa bata harĩ we ona harĩ niĩ. Nake nĩ ngũmũcokia kũrĩ we, na ngĩmũtũma no tarĩ ngoro yakwa mwene ndĩragũtũmĩra. Nĩ ingĩrendire gũikara nake, nĩgetha andeithagie handũ-inĩ haku rĩu njohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. No ndiendire gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ we ũtetĩkĩrĩte, nĩgetha ũndũ o wothe mwega we ũngĩka ũkorwo ũrĩ wa kwĩyendera no ti wa kũringĩrĩrio. No ũkorwo gĩtũmi gĩa akweherere kahinda kanini-rĩ, nĩgetha agũcokerere mũtũranie nake nginya tene, no ndagacoke arĩ o ngombo, no akorwo akĩrĩte ngombo acoke arĩ mũrũ wa ithe witũ mwende mũno. Nĩ wa bata mũno harĩ niĩ, no harĩ we nĩ wa bata makĩria, arĩ ta mũndũ ona ta mũrũ wa ithe witũ thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Filemona 1, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 17 tũrĩkĩrĩrie na wa 25. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ũtuaga tũrĩ rũmwe nawe-rĩ, mwamũkĩre o ta ũrĩa ũngĩnyamũkĩra niĩ mwene. Nake angĩkorwo nĩ agwĩkĩte ũũru ona ũrĩkũ, kana hihi arĩ na thiirĩ waku-rĩ, andĩka atĩ thiirĩ ũcio nĩ wakwa. Nĩ niĩ Paulo ndĩrakwandĩkĩra na guoko gwakwa mwene. Nĩ ngakũrĩha thiirĩ ũcio ona gũtuĩka ndikwenda kũgweta atĩ o nawe mwene ũrĩ thiirĩ wakwa. Atĩrĩrĩ mũrũ wa ithe witũ, niĩ ingĩenda ngĩe na umithio umĩte kũrĩ we thĩinĩ wa Mwathani. Canjamũra ngoro yakwa thĩinĩ wa Kristo. Ndakwandĩkĩra marũa maya ndĩhokete atĩ ndũngĩaga kũnjathĩkĩra, na ngĩmenyaga atĩ nĩ ũgwĩka ona makĩria ya ũrĩa ngũrĩtie wĩke. Hamwe na ũguo-rĩ, thondekera handũ ha gũikara tondũ ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ ndĩtĩkĩrio njũke kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa mahoya marĩa mũhoyagĩra. Epafara ũrĩa tuohetwo nake nĩ ũndũ wa Kristo Jesu nĩ akũgeithia. Ona Mariko na Arisitariko na Dema na Luka arĩa tũrutithanagia nao wĩra nĩ makũgeithia. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrogĩa na roho waku.
Paulo nĩ aheanire ũtũũro wake gũtungatĩra Jesu Kristo. Akorwo ũtungata ũcio warĩ hamwe na gũtuĩka muohwo, nĩ eharĩirie. Paulo etaragĩria ta barũthi muohe na mĩnyororo thĩinĩ wa Aefeso 6:20. Akoretwo ng'endo-inĩ cia ũhunjia, akĩambĩrĩria makanitha na akĩruta aruti wĩra nĩ ũndũ wa Mwathani. No gũkorwo nĩ oragia atĩrĩrĩ, hihi nĩkĩ ndĩ haha na no ngorwo ngĩka maũndũ mangĩ maingĩ itarĩ na mĩnyororo ĩno? Paulo nĩ acokire akĩohwo thutha ũcio rĩrĩa andĩkire ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ. Koguo mabuku 5 ma kĩrĩkanĩro kĩerũ mandĩkirwo arĩ njera. Gũtirĩ ibuku-inĩ ona rĩmwe rĩa maya Paulo agwetire kũrĩa ohetwo, koguo andũ amwe nĩ maugaga no gũkorwo nĩ Efeso kana Kaisarea. No gũtirĩ gwakorwo na ũira atĩ Paulo nĩ ohetwo Efeso. Kaisarea nĩ kuonekaga tarĩ kuo mũno, tiga tu atĩ gũtiarĩ na ũndũ ũngĩareheire ũtũũro wa Paulo mũtino hĩndĩ ĩyo. No nĩ harĩ ũgwati ona kũrĩ o ũguo hĩndĩ ĩrĩa ibuku rĩa Afilipi rĩandĩkirwo, na tũkũrora ũhoro ũyũ icigo-inĩ ici. Afilipi 1:20 ugaga atĩrĩrĩ, nĩ njĩrĩgĩrĩire ngĩhĩahĩaga na ngehoka atĩ ndigaconoka ona atĩa, no atĩ ngorwo na ũmĩrĩru mũiganu nĩgetha rĩu na o ta ũrĩa ndũire Kristo atũgagĩrio thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa, ingĩkorwo ndĩ muoyo ona kana nguĩte. Na ibuku rĩa Afilipi 2:17 ukauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, ona ingĩtuĩka ndĩraitwo thakame igũrũ rĩa igongona ta ndĩiruta rĩa kĩnyuo, nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa mũtungatagĩra Ngai umanĩte na wĩtĩkio wanyu-rĩ, nĩ ngenaga na ngacanjamũka hamwe na inyuĩ inyuothe. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩtũheaga maũndũ mamwe ma gũtũmenyithia kũrĩa Paulo arĩ rĩrĩa ohetwo. Wa mbere, nĩ harĩ na gĩikaro kĩa barũthi wa Roma. Ũyũ no ũkorwo nĩ mũciĩ wa barũthi wa gĩcigo kĩnene gĩa bũrũri, ta ũrĩa warĩ Jerusalemu kũrĩa Jesu acirithagĩrio nĩ Pilato, ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 27:27 na Johana 18:33, na Kaisarea kũrĩa Paulo ohetwo, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Atũmwo 23:25. No Paulo nĩ ahũthagĩra kiugo gĩkĩ, ti akĩaria ũhoro wa kũndũ, no nĩ akĩaria ũhoro wa andũ. Augaga atĩ injiri nĩ yamenyekire wega nĩ arangĩria nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ wa Afilipi 1:13. Thĩinĩ wa Roma aya marĩ thigari iria nene ta 9,000 arĩa magitagĩra mũthamaki na makarangĩra ohwo ake. Paulo nĩ atũmaga ngeithi kuma kũrĩ etĩkia mũciĩ wa Kaisari thĩinĩ wa Afilipi 4:22. Ũndũ ũyũ nĩ wonanagia Paulo arĩ muohwo Roma na arĩ hamwe na arĩa matungatagĩra mũciĩ wa mũthamaki. Mũthikĩrĩria, tũngĩruta atĩa kũgacĩra ũndũ-inĩ o wothe mũritũ tũngĩkora thĩinĩ waguo? Nĩkĩ ũndũ ũyũ ũtakoragwo ũrĩ mũhũthũ kũwĩka hĩndĩ ciothe? Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 12 kana Disemba 29, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa ithomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ Paulo arĩ mĩnyororo-inĩ. Paulo arĩ mĩnyororo-inĩ. Rĩrĩa Paulo arĩ Makedonia nĩ agwetaga atĩ nĩ ohetwo maita maingĩ thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ 6:5, Akorinitho wa kerĩ 11:23 na Akorinitho wa kerĩ 7:5. Ihinda rĩa mbere rĩrĩa rĩandĩkĩtwo arĩ Filipi thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 16 kuma mweri wa 16 nginya wa 24. Thutha ũcio nĩ oheirwo Jerusalemu kahinda kanini mbere ya gũthamio agĩtwarwo njera ya Kaisarea. Kũngĩ Paulo nĩ agwetaga atĩ arĩ mĩnyororo-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Filemona 10:13. Ona akorwo ohetwo thĩinĩ wa nyũmba arĩ Roma-rĩ, ohereirio mũthigari mũtongu wa Roma. Ignatius ũrĩa warĩ mũkristiano wa karine ya kerĩ wohetwo ũũ nĩ ataragĩria ũrĩa thigari ici ciekaga maũndũ ta nyamũ cia gĩthaka, iria ithũkaga makĩria rĩrĩa ciarũmbũiyo wega, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo nĩ Michael Holmes ibuku-inĩ rĩa The Apostolic Fathers rĩa mwaka wa 2007, karatathi ka 231. Mũthikĩrĩria tũgũthoma Akorinitho wa kerĩ 4 kuma mweri wa 7 nginya wa 12, tũcokie ciũria ici.
Gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩkĩ kĩguũranagĩria ũrĩa Paũlũ ahotire kũũmĩrĩria moritũ marĩa ang'ethanĩire namo? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wonekaga tarĩ guo muoroto wa ũtũũro wake? Nĩtũthome ibuku rĩa Korinitho wa kerĩ 4 kuma mũhari wa 7 nginya wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, ithuĩ tũkuĩte kĩgĩna kĩu tũhana ta tũrĩ na nyũngũ cia rĩũmba, nĩgetha kũmenyeke atĩ ũhoti ũyũ mũnene umĩte kũrĩ Ngai no ndumaga kũrĩ ithuĩ. Ithuĩ tũhatĩkĩtwo mũno na mĩena yothe, no tũtihehenjetwo. Nĩtũrigĩtwo nĩ wa gwĩka, no tũtikuĩte ngoro. Na nĩtũnyarirĩtwo, no tũtitiganĩirio. Nĩtũrũndĩtwo, no tũtininĩtwo. Hĩndĩ ciothe tũkoragwo tũkuĩte gĩkuũ kĩa Jesũ na mĩĩrĩ itũ, nĩguo muoyo wa Jesũ onaguo ũguũranagĩrio thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Nĩgũkorwo ithuĩ arĩa tũrĩ muoyo tũtũire tũneanagwo gĩkuũ-inĩ nĩ ũndũ wa Jesũ, nĩgetha muoyo wake ũguũranagĩrio thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkuaga. Nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, gĩkuũ kĩrutaga wĩra thĩinĩ witũ, no muoyo ũkaruta wĩra thĩinĩ wanyu. Mũthikĩrĩria, ona ũtũũro waritũha atĩa, Paũlũ no ahotaga kuona mwena ũrĩa mwega, na ũndũ ũcio nĩ wamwĩkĩraga hinya wa kũũmĩrĩria arĩ hatĩka-inĩ. Thengia ya Shaitani kũmũikĩria kĩrĩa gĩothe angĩahotire, Paũlũ nĩamenyaga ndatiganĩirio. Rĩu tũgũthoma Akorinitho wa kerĩ 6 kuma mũhari wa 3 nginya wa 7, tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ indo irĩkũ cia kĩroho Paũlũ arĩ nacio cia kũmũteithia kũng'ethanĩra na moritũ? Nĩtũthome Akorinitho wa kerĩ 6 kuma mũhari wa 3 nginya wa 7. Riugaga atĩrĩrĩ: ithuĩ-rĩ, tũtitũmaga hagĩe na ũndũ ũngĩhĩnga mũndũ nĩguo ũtungata witũ ndũkonerwo mahĩtia. Aca, ithuĩ tũrĩ ta ndungata cia Ngai nĩtwĩgathagĩrĩria maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria maũndũ maingĩ, na gũkirĩrĩria mathĩna na moritũ na mĩtangĩko, na ũndũ wa kũhũrwo na kuohwo njera, na kũreherwo ngũĩ, na kũruta wĩra mũritũ na kũũrwo nĩ toro ũtukũ na ng'aragu. Ningĩ nĩ ũndũ wa gũtũũra na ũthingu na ũtaũku, na gũkirĩrĩria, na gũtugana thĩinĩ wa Roho Mũtheru, na kũgĩa na wendani ũtarĩ na ũhinga, ona kwaria ũhoro wa ma, na gũkorwo tũrĩ na hinya wa Ngai, nĩ gũkorwo tũnyitĩte indo cia mbaara cia ũthingu guoko-inĩ kwa ũrĩo na kwa ũmotho. Mũthikĩrĩria, kaingĩ no tũgĩe magerio ma kũrora harĩa tũrĩ, ũhũthũ witũ kana magwa maitũ ma tene, na tũkue ngoro. Nĩ mahinda ta maya twagĩrĩirwo nĩ kũririkana indo iria ciothe Ngai atũhete nĩguo tuone umithio rĩrĩa tũrarũa na ũũru. Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ Bibilia yo nyene, nĩkĩo kiugo kĩa ma, tondũ no twĩrute na mahĩtia ma andũ arĩa angĩ, na no twĩrute ũrĩa andũ aya magĩte umithio. Ningĩ-rĩ, Roho Mũtheru nĩ arehaga maumĩrĩra marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mũhonokia wa thĩ. Nĩ kũgerera Roho ngoro ĩtheragio. Kũgerera Roho mwĩtĩkia nĩ atuĩkaga ũmwe na mũhianĩre wa Ngai. Kristo nĩ aheanĩte Roho wake arĩ ta hinya wa Ngai wa kũhota maũndũ mothe ma ndũire na mekagwo mooru, na kuonania mũhianĩre wake we mwene kũrĩ kanitha. Ciugo ici ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa The Desire of Ages, karatathi ka 671. Mũthikĩrĩria, nĩ atĩ ithuĩ ta arũmĩrĩri na atungatĩri a kanitha tũngĩgathĩrĩria maũndũ-inĩ mothe atĩ tũrĩ ndungata cia Ngai, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ 6 mũhari wa 4. Ũũ nĩ kuuga atĩa? Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 30, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ Paũlũ arĩ Filipi. Paũlũ arĩ Filipi. Hĩndĩ ya rũgendo rwa kerĩ rwa Paũlũ rwa wĩra wa kũhunjia thutha hanini wa Timotheo kuongererwo gĩkundi-inĩ gĩkĩ, nĩ makanagio nĩ Roho Mũtheru gũkĩra Asia Minor tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Atũmwo 16 mũhari wa 6. Koguo kĩoneki-inĩ gĩa ũtukũ, Paũlũ nĩonire mũndũ wa mũthaithaga atĩrĩrĩ: ũka Makedonia ũtũteithie. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 16 mũhari wa 9. Koguo oro hĩndĩ ĩyo magĩthiĩ gĩcũa-inĩ kĩrĩa kĩarĩ hakuhĩ na Makedonia,
na magĩkĩra kuma Teroa iria-inĩ rĩa Aegeani nginya Neapoli gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya. No handũ ha kũhunjia kũu-rĩ, Paulo, Sila na Timotheo na Luka ũrĩa watũnganire nao Teroa, torĩa kuonanĩtio nĩ kiugo ithuĩ thĩinĩ wa Atũmwo 16:11, nĩ maathire Filipi. Thĩinĩ wa kĩhunjio gĩake, Paulo hĩndĩ ciothe nĩ eciragia na mũbango. Filipi rĩarĩ itũũra rĩrĩa inene rĩa mwena ũcio wa Makedonia, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Atũmwo 16:12. Ningĩ rĩarĩ rĩmwe rĩa matũũra marĩa mahetwo gĩtĩo mũno ma Roma, na rĩahetwo gĩturwa kĩrĩa kĩarĩ kĩnene mũno itũũra rĩngĩaheirwo. Aikari akuo maarĩ na moguni ta itũũra rĩu rĩarĩ bũrũri wa Itarĩ, nginya kwehererio igoti rĩa mũgũnda na igoti rĩa mũingĩ, na mũndũ wothe waciaragĩrwo itũũra-inĩ rĩu nĩ atuĩkaga mũikari wa bũrũri wa Roma. Kwarĩ kũndũ gwa bata gũtithia hakuhĩ na Via Egnatia, ĩrĩa yarĩ bara nene ĩrĩa yanyitithanagia Roma na ithũĩro. Gũthondeka gĩikaro kĩa bata kĩa Ũkristiano kũu nĩ kwamahotithirie gũtwara injiri kũrĩ matũũra mangĩ maingĩ marĩa makuhĩrĩirie, hamwe na Amufipoli, Apolonia, Thesalonike na Berea. Tũkũrora ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 17 mũhari wa mbere na mũhari wa 10. Mũhari wa mbere ũkauga atĩrĩ: na rĩrĩ, marĩkia gũtuĩkanĩria Amufipoli na Apolonia magĩkinya Thesalonike, kũrĩa kwarĩ na thunagogi ya Ayahudi. Naguo mũhari wa 10 ũkauga atĩrĩ: na kwarĩkia gũtuka-rĩ, ariũ na aarĩ a ithe witũ magĩtũma Paulo na Sila mathiĩ Berea. Nao makinya kuo magĩtonya thunagogi ya Ayahudi. Mũthikĩrĩria, ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ rũthiomi rũrĩa rwaragio mũno karine-inĩ ya mbere kũu Filipi nĩ Kĩlatini, ũndũ ũrĩa wĩkĩragwo mũkonde nĩ maandĩko maingĩ ma Kĩlatini. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi 4 mũhari wa 15, Paulo na nĩametaga rĩtwa rĩhana tarĩ rĩa Kĩlatini, nĩrĩo Filipesioi, akĩonania gũkũũrana kĩrathi kĩao kĩa mwanya ta a Roma. Thengia ya ũguo-rĩ, rũthiomi rwa Kĩngiriki nĩruo rwaragio mũno ndũnyũ na matũũra marĩa marigicĩirie, na nĩruo rũthiomi rũrĩa rwahũthĩrirwo gũtambia injiri. Luka nĩ ataragĩria ũrĩa Paulo na timu yake manyitanĩire na andũ kũhoera hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ, harĩa Lydia na andũ a nyũmba yake mabatithĩirio, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Atũmwo 16 kuma mũhari wa 13 nginya wa 15. Ta mwonjoria mũtumia ũyũ mwendia wa nguo cia rangi wa ndathi arĩ akorwo ũmwe wa arĩa mateithagĩrĩria wĩra wa Paulo na mbeca. Ihinda rĩrĩa Paulo na Sila marĩ njera kũu nĩ rĩacũngĩrĩirie kũhonoka kwa nyũmba ng'ima ya mũrangĩri wa njera. Roho Mũtheru nĩoĩ atĩ Filipi nĩkuo kwarĩ kwega gwa gũtambia injiri Rũraya, ona akorwo kwarĩ kũgĩe na kũnyamario. Thengia ya ũrĩa mĩnyamaro ĩkoragwo ĩrĩ mĩũru, rĩmwe no ĩhotithie injiri gũkinyĩra andũ arĩa matangĩkinyĩrwo ĩtarĩ ho. Mũthikĩrĩria, thoma ibuku rĩa Atũmwo 9 mũhari wa 16, ũcokie ciũria ici. Ũndũ ũyũ ũtũteithagia atĩa gũtaũkĩrwo magerio mamwe ma Paulo? Ũngĩtũteithia gũtaũkwo mamwe maitũ nĩ atĩa? Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 31, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ Paulo na Kolosai. Paulo na Kolosai. Tũtirĩ rekondi ona ĩmwe ya Paulo agĩcera Kolosai, ũndũ ũrĩa ũtwĩraga igũrũ rĩa wagĩrĩru wa mũbango wake wa kũhunjia. Kĩambĩrĩria-inĩ nĩ Epafara ũrĩa warĩ mũikari wa Kolosai, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kolosai 4 mũhari wa 12, warehire injiri itũũra-inĩ rĩu, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kolosai 1 mũhari wa 7. No ahonokire atĩa? Kwahotekeka nĩ mĩaka ya gatagatĩ ya 50 rĩrĩa Paulo arĩ hakuhĩ na Efeso, na arĩa othe maikaraga Asia nĩ maiguire kiugo kĩa Mwathani Jesũ, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Atũmwo 19 mũhari wa 10, na tũkũũringithania na Atũmwo 20 mũhari wa 31 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio ikaragai mwĩhũgĩte. Ririkanai atĩ ihinda rĩa mĩaka 3 ndirĩ ndatigithĩria gũtaara o ũmwe wanyu ũtukũ na mũthenya ngĩitaga maithori. Ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ rĩonanagia ũira wa ũrĩa injiri yahunjirio kũndũ gũkũ guothe,
thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩmwe mũhari wena. Ũtaarĩria ũrĩa mwega mũno wa ũgaacĩru ũyũ hamwe na gũtamba kwayo Kolosai nĩ tondũ wa wĩra wa arutwo a Paũlũ arĩa maiguire ndũmĩrĩri ĩno marĩ Efeso, itũũra rĩrĩa rĩarĩ rĩa bata mũno rĩa Asia na gĩcukĩro kĩnene kĩa meri. Epafara nĩ aiguire kĩhunjio kĩa Paũlũ arĩ Efeso, agĩtuĩka ũmwe wa arunake a wĩra, agĩtwara injiri itũũra rĩao rĩa Kolosai. Itũũra rĩu rĩo rĩene nĩrĩo Kolosai, rĩrĩa rĩarĩ ta mairo 9 kana kilomita 15 mwena wa ithũĩro rĩa mũhuro wa Laodikea, no kwenjwo rĩrenjwo rĩu. Koguo tũtiũĩ maũndũ maingĩ marĩo rĩkĩringithanio na matũũra mangĩ manene ma gĩcigo kĩu. Nĩ tũĩ rĩarĩ na aikari aingĩ a Ayahudi, na Ayahudi ta 10,000 arĩa maikaraga kũu Firigia. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Arthur G. Pazia ibuku-inĩ rĩa New International Biblical Commentary rĩa mwaka wa 1990, karatathi ga 3. Mang'otore marĩa mathondekagĩrwo Kolosai nĩ monanagia andũ kũu, o ta matũũra mangĩ maingĩ ma Roma nĩ mathathaiyaga ngai itiganĩte. Mĩtugo ya hoi ngai cia mĩhianano na ũndũire warĩ hinya, no nginya ikorwo nĩ ciareheire Akristiano arĩa marĩ kũu moritũ maingĩ, na to ũhoro-inĩ wa kũhunjia kũu itũũra-inĩ tu, no nginyagia gũikara marĩ ehokeku kũrĩ wĩtĩkio mũtheru wa injiri. Mũkristiano ũngĩ warĩ ngumo kũu Kolosai arĩ Filemona, ũrĩa ũngĩkorwo ahonokire hĩndĩ o ĩmwe na Epafara. Mũthikĩrĩrie tũgũthoma ibuku rĩa Filemona mũhari wa 15 na mũhari wa 16, ningĩ tũrore a Kolosai 4 mũhari wa 9, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ wĩra ũrĩkũ Paũlũ oragia na ũbacĩrĩru Filemona arute na Onesimo? Nĩ tũthome ibuku rĩa Filemona kuma mũhari wa 15 nginya wa 16. Riugaga atĩrĩrĩ: no gũkorwo gĩtũmi gĩa akweherere kahinda kanini rĩ, nĩgetha agũcokerera mũtũranie nake nginya tene, no ndagacoke arĩ o ngombo, no akorwo akĩrĩte ngombo, acoke arĩ mũrũ wa ithe witũ mwende mũno. Nĩ wa bata mũno harĩ niĩ, no harĩ we nĩ wa bata makĩria, arĩ ta mũndũ ona ta mũrũ wa ithe witũ thĩinĩ wa Mwathani. Na ibuku rĩa Kolosai 4 tũgũthoma mũhari wa 9, ugaga atĩrĩrĩ: megũka na Onesimo mũrũ wa ithe witũ mwĩhokeku, na ũrĩa twendete mũno, nake nĩ ũmwe wanyu. Acio nĩ mekũmũhe ũhoro wa ũrĩa maũndũ mothe marekĩka gũkũ. Mũthikĩrĩria, onakorwo watho wa Roma nĩ wabataraga Paũlũ acokie Onesimo kũrĩ Filemona rĩ, Paũlũ nĩ athaithaga ngoro ya Filemona na thamiri yake ta mwĩtĩkia, na akamũiguithia ndakoe Onesimo ta ngombo, no ta mũrũ wa ithe witũ ta ũrĩa twathoma mũhari-inĩ wa 16. Onakorwo nĩ tũmenete ũhoro wa ũkombo wa mũthemba o wothe rĩ, na tũkerirĩria atĩ Paũlũ nĩ angĩaũkĩrĩire rĩ, tũngĩtĩkanĩria atĩa na ũrĩa Paũlũ augaga haha? Nĩ ũndũ wa kũgegania atĩa atĩ hĩndĩ ya ũkombo wa Amerika, Ellen G. White erire arũmĩrĩri a Adventist maregane na watho ũrĩa weraga andũ macokie ngombo iria ciorĩte? Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Aramithi, mweri wa mbere kana Januari 1, mwaka wa 2026. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ makanitha ma Filipi na Kolosai. Makanitha ma Filipi na Kolosai. Tũgũthoma a Filipi 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3, na a Kolosai 1 mũhari wa mbere na wa 2, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ atĩa makanitha ma Filipi na Kolosai matarĩirio, na bata wa ũtarĩrio ũyũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ tũthome a Filipi 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ ithuĩ Paũlũ na Timotheo ngombo cia Kristo Jesũ. Marũa maya tũrandĩkĩra andũ othe arĩa amũre thĩinĩ wa Kristo Jesũ, arĩa mũrĩ kũu Filipi, hamwe na arori a kanitha ona atungati aguo. Mũrogĩa na wega na thayũ ciumĩte kũrĩ Ngai ithe witũ na Mwathani Jesũ Kristo. Nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho rĩrĩa rĩothe ndamũririkana. Narĩo ibuku rĩa Kolosai 1 tũgũthoma mũhari wa mbere na mũhari wa 2. Wa mbere ũkauga atĩrĩrĩ: nĩ niĩ Paũlũ mũtũmwo wa Kristo Jesũ nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai,
tũrĩ hamwe na Timotheo mũrũ wa ithe witũ. Tũramũtũmĩra marũa maya inyuĩ andũ arĩa amũre, o inyuĩ ariũ na aarĩ a ithe witũ mũtũire mũrĩ ehokeku thĩinĩ wa Kristo kũu Kolosai. Mũrogĩa na wega na thayũ ciumĩte kũrĩ Ngai ithe witũ. Mũthikĩrĩria, ngeithi cia Paũlũ kaingĩ mabuku-inĩ make ciĩtaga akristiano a kũu atheru. Ũguo nĩ kuuga kũgerera gũbatithio nĩ maamũrĩtwo ta andũ a Ngai a mwanya, o ta ũrĩa andũ a Isiraeli kũgerera irua, ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 19:5 na 6, na no ũringithanie na Petro wa mbere 2:9-10, maamũrĩtwo ta bũrũri mũtheru. Ũndũ ũyũ ndwatarainie na mũtugo wa kanitha wa Roma wa gũtua andũ atheru. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kũgegania nĩ kũhanana kwa ngeithi cia marũa maya merĩ. Paũlũ nĩ aragĩria arori a kanitha na atungati a Filipi thĩinĩ wa Filipi 1:1, na ariũ a ithe witũ ehokeku thĩinĩ wa Kristo a Kolosai, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Akolosai 1:2. Rĩrĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩaragia igũrũ wa ariũ a ithe witũ ehokeku, nĩ marĩ wĩra mũna thĩinĩ wa kanitha, na no ũrore ũhoro ũyũ icigo-inĩ ici: Aefeso 6:21, Akolosai 4:7, na Petro wa mbere 5:12. Aefeso 6:21 ũkauga atĩrĩrĩ: Tukiko mũrũ wa ithe witũ ũrĩa mwende na ndungata ĩhokekete wĩra-inĩ wa Mwathani, nĩwe ũkũmwĩra maũndũ mothe nĩgetha ona inyuĩ mũmenye ũrĩa ndariĩ na ũrĩa njĩkaga. Na ibuku rĩa Akolosai 4:7 ũkauga atĩrĩrĩ: Tukiko nĩ akamũhe ũhoro wakwa wothe. Ũcio nĩ mũrũ wa ithe witũ twendete mũno. Nĩ ndungata ya kwĩhokeka na tũtungataga nake thĩinĩ wa Mwathani. Nakĩo gĩcigo kĩa mũico nĩ Petro wa mbere 5:12 ugaga atĩrĩrĩ: Ndamwandĩkĩra marũa maya makuhĩ ndeithĩtio nĩ Silivano, ũrĩa nduaga mũrũ wa ithe witũ mwĩhokeku, nĩguo ndĩmũmĩrĩrie na heane ũira na ma atĩ ũhoro ũyũ nĩguo wega wa Ngai ũrĩa wa ma. Mwĩhandei wega thĩinĩ waguo. Mũthikĩrĩria, kwoguo kuonekaga Paũlũ to andũ a kanitha aragĩria, no nĩ nginyagia anene a kanitha matũũra-inĩ maya. Kwaria igũrũ wa wabici iria itarĩirio mũno kũndũ kũngĩ, kwa mũhiano thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 3:1-12, na Tito 1:5-9, nĩ kũheanaga ũira wa gũkorwo kuo na bata wa mũbango kuma o ihinda rĩa tene rĩa kanitha. Kũruta aruna a wĩra ta Timotheo na Epafara na kũheana ũtongoria wa makanitha ma itũũra warĩ ũndũ wa bata kũrĩ Paũlũ, na nĩ wanyitagĩrĩra kĩyo gĩake kĩa ũhunjia. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuuga kwarĩ na mũbango wa kũhunjia na wa gũtũũria wĩtĩkio. Arũmĩrĩri aitũ a mbere a Adventist marũmĩrĩire mũtaratara wa kĩrĩkanĩro kĩerũ wa kanitha, o ta ũrĩa maandĩko maingĩ ma Review and Herald ma kuuma mwaka wa 1850 monanagia. Ona James White augaga atĩrĩrĩ: Mũbango wa Ngai wa kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ mũiganu wa kũbanga kanitha wa Kristo. Korwo maũndũ mangĩ nĩ mabatarainie-rĩ, nĩ mangĩaheanirwo na ũũgĩ wa Roho. Andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa The Advent Review and Sabbath Herald ya mwaka wa 1853, karatathi ka 173. Ihinda iraihu mbere ya Paũlũ kwandĩkĩra makanitha maya-rĩ, atũmwo nĩ maambĩrĩirie kũiga abithaa a kanitha wa Jerusalemu, na no ũrore ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 6 kuma 1-6, na Atũmwo 11:30, ũndũ ũrĩa watariĩ ta mũhiano wa mũbango wa makanitha kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe, kũrĩa atũmwo ndũmĩrĩri ya ma magĩrĩirwo nĩ kũrehe arũmĩrĩri angĩ a injiri. Ciugo ici ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa The Acts of the Apostles, karatathi ka 91. Nĩ kũĩkaine wega atĩ Paũlũ nĩ ahũthagĩra ateithĩrĩria andĩki rĩmwe akĩandĩka mabuku make. Timotheo onake nĩ agwetetwo ta mũteithĩrĩria wa gũtũma marũa handũ hangĩ, na no ũrore kwa mũhiano thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ 1:1 na Filemona 1 marĩa twathoma. Gũkorwo atĩ Paũlũ ahũthagĩra niĩ handũ ha ithuĩ
kuonanagia atĩ ũtongoria wake nĩguo ũkoragwo mabuku-inĩ maya. Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumaa, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 2, mwaka wa 2026. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Ngai nĩ agũthurĩte ũhonokio-inĩ kũgerera gũtherio kwa roho na wĩtĩkio wa ũma. Kwoguo wĩyũmĩrĩrie. Ũngĩtungatĩra Ngai na wĩhokeku, nĩ ũrĩng'ethanagĩra na kũnyararwo na ũregani. No ndũkarakario nĩ kũnyamario hatarĩ kĩhoto. Ndũkerĩhĩrie. Nyitia gĩtĩo gĩaku harĩ Jesũ Kristo. Roria ũthiũ waku na igũrũ ta ihiga. Reke arĩa angĩ maarie ciugo ciao na marũmĩrĩre njĩra ciao. Nĩ itemi rĩaku gũthiĩ na mbere na wathĩki na wĩnyihia wa Kristo. Ruta wĩra waku na muoroto wa wĩhokeku na ũtheru wa ngoro na hinya waku wothe, wĩtiranĩtie na guoko kwa Ngai. Ũma na ũnene wa wĩra waku no wage kũũmenya. Bata wa ũtũũro waku no ũũthimire tu na ũtũũro ũrĩa waheanirwo nĩguo ũhonokio. Kũrĩ muoyo wothe ũrakũra thĩinĩ wa Kristo nĩ kũrĩkoragwo na mahinda ma bata na mahinda iraihu ma gũtangĩka. Amu mahinya ma nduma makoragwo merutanĩirie kũrũa na njĩra ya kũgacĩra. No rĩrĩa twarora mũtharaba wa Kristo tũkĩmatha ũtugi, tũtingĩremwo. Kĩĩranĩro kĩa mũhonokia nĩ gĩkĩ: ndikanamũtirika kana ndĩmũtiganĩrie. Ndĩrĩkoragwo na inyuĩ hĩndĩ ciothe nginya mũico wa thĩ. Mũthikĩrĩrie ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White thĩinĩ wa The Youth Instructor ya mwaka wa 1899. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Paũlũ nĩ ohirwo maita maigana ũna na hĩndĩ ciothe hatiarĩ kĩhoto. Wĩkaga atĩa rĩrĩa wekwo maũndũ moru hatarĩ kĩhoto? Nĩ ciĩranĩro irĩkũ cia Biblia ũngĩheana cia mahinda ta macio? Kĩũria kĩa 2. Ha ũhoro wa kũnyamario kwa Akristiano Tertullian ũrĩa warĩ mũtongoria wa kanitha wa tene augire atĩrĩrĩ: o ũrĩa tũthiaga na mbere kũnyamario nĩ inyuĩ kaingĩ noguo tũingĩhaga. Thakame ya Akristiano nĩ mbeũ. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Alexander Roberts na James Donaldson thĩinĩ wa Ante-Nicene Fathers, karatathi ka 55. Oho mĩnyamaro kũndũ kũmwe yanagirĩrĩria wĩra wa kanitha na njĩra nene. Nĩ na njĩra irĩkũ tũngĩnyitĩrĩra arĩa manyamaragio nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao? Kĩũria gĩa 3. Wĩcũranie igũrũ wa gĩthomo gĩa kũririkana gĩa kiumia gĩkĩ kũringana na moritũ marĩa Paũlũ agereire. Ikaragai mũkenete hĩndĩ ciothe. Ũũ nĩ kuuga atĩa? Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo atĩa? Mũndũ wendete akarwara kana agakua, wĩra waku ũgathira, wĩna ruo rũingĩ rwa mwĩrĩ. Hihi ũndũ ũrĩa wa bata gũtaũkĩrwo ũndũ ũyũ nĩ kũũria atĩrĩrĩ: ikaragai mũkenetio nĩkĩ hĩndĩ ciothe? Na njĩra ĩngĩ nĩ kũũria, thengia ya ũrĩa maũndũ maitũ matariĩ-rĩ, nĩkĩ tũngĩkenera hĩndĩ ciothe? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũhumbage riri. Mũthikĩrĩria, lesson ya mbere yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya kerĩ, na kĩongo kĩa lesson ya kerĩ nĩ itũmi cia gũcokia ngatho na mahoya. Itũmi cia gũcokia ngatho na mahoya. Ĩyo nĩyo lesson ya tũgũkorwo tũgĩthoma kiumia gĩa Januari 3 nginya Januari 9 mwaka wa 2026. Gĩcokie ngatho tuganĩre ũhoro haha. Mwathani nĩ wega nĩ gũkorwo na ithuĩ, kahinda kau tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe twahoya, no tũkinyarie kahinda kau kangĩ tũigue kiugo gĩaku hĩndĩ yothe gĩkĩoneka. Tũgĩe na nyota wa kiugo gĩaku Baba, ũtũtongorie mũndũ harĩa no twĩke wega, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.